Maya nĩ matigari ma nyũmba 94 iria iracinirwo nginyanagia gũtuĩka mũhu mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũratuthũkire itũũra-inĩ rĩa Tasia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. Aikari aya matigĩtwo magĩtara hathara nene ya gũcinĩrwo indo ciao ciothe iria mathithinĩire kwa mĩaka mĩingĩ, kuona gũtirĩ kĩndũ mũndũ arahotire kũhonokia o tiga kwamba gwĩthara hamwe na ciana ciao. Kuna chama alikimbia akatuambia nyinyi mnachomeka, tukaanza kutoka kwenda kuangalia nje. Tukaona moto imeshika nyumba ya kwanza, ilikuwa hizo nyumba zilikuwa vacant, sikuwa na watu. Na moto ilikuwa inawaka kwa nguvu. Na kulikuwa na upepo mkali. So tukaenda kujaribu kuokoa vitu, hatukuokoa. Hatuna mahali pa kulala na hatuna chakula. Mikono yangu nilikuwa najaribu kuokoa. Kule mabati kanikata. Nilikuwa natolea huku nyuma. Mabati kanishika, kanipasua pande na pande nyingine. Hata sasa nimeshona. Kũringana na amwe a aikari aya mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ, amwe ao makiuga maraiguire mũtuthũko matanamenya nĩ wake, na thutha ũcio kuona nĩnĩmbĩ cia mwaki ihofanĩirie imwe cia nyũmba ici. Kutoka nje nikasikia mlipuko, nikakimbia kwangu kuona. Kufika nikapata tayari moto imeingia wapi? Kwa nyumba. Niko na baki hivi, nitoka kazi. Venye tuko hivi. Sijabadilisha nguo yoyote. Juu vitu zote zimeenda, sijaoga. Hata uji hii ndio ninakunywa saa hii. Niko na stress mingi sana. Juu vitu zangu zimeungulia kwa nyumba, sina mahali popote pa kuenda. Nifanye aje serikali? Aikari aya nĩ matetete nĩ gwĩkururia kwa ngari cia thima mwaki makiuga mwaki ũcio ndũngĩratheremire na gĩkĩro kĩnene. Kulikuwa na gari ya zimamoto 3 zilikuja, lakini hawakuweza kuuzima huo moto, uliendelea manake ulikuwa mwingi mno. Naomba tu vile serikali nisaidie vile wataingia shule kesho. Hakuna kitu nimeokoa, hata moja ya watoto ya shule. Hakuna kabisa nimeokoa. Aciari arĩa ciana ciao iracoka thukuru mũthĩ wa rũciũ nĩ makahĩte kuona gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia, arĩ hamwe na maratathi mao ma bata ta ibandĩ, nguo cia thukuru gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata. Hadi hakuna kitu yoyote yenye niliokoa. Birth certificate ya watoto zote zilichomeka, kila kitu. Kũhana ũguo gũgĩkinyanĩria mathaa-inĩ ma mĩarahũko ũmũthĩ, gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe gwĩkinyĩtie mwena ũyũ kũnyitanĩra na aikari aya. Tunasikia ni kitu tu iliaka huko, kitu kama gas ilisababisha hii moto. Plot mingi zimeungua hapa na hakuna mtu yote wa serikali amekuja hapa kutusaidia. Wasamaria wema tu ndio wametuletea uji. Tunashukuru sana. Ruo, kĩrĩro na mĩtangĩko nĩcio itigĩtwo ngoro-inĩ cia aikari arĩa macinĩirwo nyũmba ciao, kuona indo iria mathithinĩire kwa mĩaka mĩingĩ igĩcinwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kĩrĩro kĩao nĩ thirikari ĩingĩrĩre na ĩmateithĩrĩrie kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.